ni ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inooro miaraho. Urugari wa uteti guthararia mathiko ma munini wa komanda wa borithi Bungoma. Nitukugeria tuone ginya thoko itu kundu kuria gutwikite gwa kurikirira niguo kurikirira na niguo wonjorithia witu utuike wa kugacira. Ojoria thoko-ini ya thigitho gutabania ithurano cia kugathika utongoria mweru. Arimi a macani gukungwira kuongereka kwa marihi ma bonathi mwaka uyu. Na endwa eri gukungwira miaka 70 ya kihiko mwena wa Maragwa. Ndakugeithia muno rishi hadete thamu wa jasha miaraho kukurehera mohoro maitu baria matagathagitwo ni andiki kuma miena itiganite ritwa riakwa ni Winrose Wagoi na tukwambiriria mwena wa Bungoma. Ngucanio ni tuthukite itura-ini ria Danyi county-ini ya Bungoma gatagati ka arumiriri a mubunge wa Fula Munyinyi na uria marang'ethanira nake gituro-ini kia mubunge gicigo-ini giki niwe John Makali. Hindi igongona ria mathiko ria uria urari munini wa munene wa borithi mwena wa Bungoma nirio thogothogo ino irambiriria thutha wa John Makali kuheo mweke wa kwariria muingi undu uria urarakariria arumiriri a Wafula na umwe wao arahiuka mbere na kumutunyukithia gakero undu uria uracungiririe njukaniriro iria irathararirie igongona riu ria mathiko. Maria Wangari wa Muigana ni aratariria. Gicigo-ini gia Kadui Bungoma ya muhuro igongona ria mathiko ma Frederick Masahwe uria urari munini wa komanda wa borithi kaunti-ini ya Bungoma. Igongona riri rirarehete hamwe muingi, ateti, atongoria, maafitha a borithi na aikiro ingi thirikari-ini. Riria atongoria maraheirwo mweke wa kwariria muingi nirio wagagu urambiriirie kwiyumba. Muhuraniri wa giturwa kia MCA na kiama gia Ford Kenya aretire muruna wekite itano-ini kia ubunge wa Kadui John Makali aririe muingi no rio arumiriri a mubunge wa ihinda riri wa Fula wa Munyinyi uria urugamite na kiama kia DAPK marambiriirie kwambururuka. Ningependa wakili Makali akuja amalizie alafu tukimbie matanga mengine. Mheshimiwa John, hau niho nditimurano irambiriirie na irathararia mathiko uria marabangitwo. Riria ngucanio ici irehereire maafitha a borithi maracungiriirio kuhuria mwiri wa mutigaire na kuruta thukuru-ini wa muthingi wa Matubufu kuri igongona riri rirari na kutwara imwe kwa imwe nginya mucii kurikiriria mathiko. So we wish to condemn in the strongest terms the incident that happened today and tell all our competitors that we have all of us signed an electoral code of conduct. We need to adhere to that particular code of conduct and we need to condemn in the strongest possible terms any acts of violence meted out against any other supporter. Mwena-ini wake wa Fula wa Munyinyi ni amenereirie mung'ethaniri wake akiuga arendaga kuhuthira igongona riri ria mathiko kwimathira ngumo ya uteti. Natumia hii fursa saa hii kushutumu vikali hiyo kitendo na kuwaonya wenzangu, lazima kila mmoja wetu awajibike, afanye kampeni wakati unafaa, wakati ufaao, aende kupanga mikutano yake ya siasa, aweze kuuza sera zake badala ya kupanga kufuruga matanga.
Munini wa komanda kaunti-ini ya Bungoma Benjamin Kimwele niokireire giko giki kuria hinyiriirie ateti matwarage kambini ciao micemanio-ini ya uteti ithenya-ini ria guthoga magongona ma mathiko. Ni onyo hata kwa mengine ambayo yataendelea, wanasiasa wa restrain from hijacking the program. Youth should not be used by politicians. If somebody wants to portray his message, let it be done in peace and orderly manner. Kimwere augite uthuthuria ni ukwambikwo kwenjera kihumo kia ngucanio ici na aria mekunyitikana na mahitia makinya ma watho. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Arimi a macani thĩinĩ 69 guothe bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra bonathi ya macani kuma kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA. Mwandĩki wa ithĩi ici bũrũri-inĩ Patrick Gojiri augĩte arĩmi aingĩ nĩ mekwamũkĩra mbeca nyingaingĩ ũkĩringithania na hau kabere. Martin Munene nĩ aratarĩria. Makĩria ma arĩmi 600,000 KTDA na majitie kuigua urugari wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Gĩthĩ-inĩ gĩa gĩtugĩ, arĩmi marakenerera kwamũkĩra bonathi marĩhĩtwo na ciringi 41 kuma harĩ ciringi 25 iria marĩhĩtwo. Makĩria ma arĩmi 620,000 arĩa makoragwo rungu rwa KTDA na manjĩtie kuigua urugari wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Gĩthĩ-inĩ gĩa gĩtugĩ, arĩmi marakenerera kwamũkĩra bonathi iria marĩhĩtwo na ciringi 41 na thendi 20 harĩ o kiro kuma harĩ ciringi 25 iria marĩhĩtwo mwaka mũthiru, na gũtuĩka gĩthĩ namba 2 harĩ kũrĩha arĩmi mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Pongezi our directors na kinya gũtũhe rũtha atĩ tũngĩcererwo nĩ kwendia macani center by thaa 10 ona thaa 11 kana thinacara rĩ no tũriendia factory na moyo na tene tũtiroyagĩrwo. No 2020 tukĩrĩho ciringi 26, then financial year ĩno ya 2021 2022 rĩ twarĩho ciringi 41. This ciringi 41 rĩ ithuĩ tũtingĩona tũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrokaga o mũthenya kwĩrinda majani-inĩ atĩ nĩ mbeca tũngiuga atĩ twa enjoy. Arĩmi marauga nĩ maciaro maiganu ma wĩra mũrute nĩ bodi njerũ ĩrĩa ĩkoretwo wabici-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Tondũ nĩ mageretie kũrũa na mathĩna marĩa mararĩho na nĩ maragia kuo mũno nĩ arĩa marĩho maregeire itĩ-inĩ. Faroro rĩ ya last year rĩ twarĩ na ciringi 25 plus cia mweri ciringi 18 ciaringanĩrwo igoka ciringi 42. This time round nĩ ciringi 21 plus ici 41 koguo twathiĩ ciringi 60. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno onao nĩ marerahĩra wongerereku wa mbeca kũrĩ arĩmi. Namba 1 nĩ Rũkũrĩrĩ nayo ĩrĩ na ciringi 41 na ing'otore 5 koguo tũcindĩtwo na ing'otore 3. Kũringana na wakiri Patrick Gojiri, makĩria ma ciringi 660,000 nĩcio ciongererekete igũrũ wa iria arĩmi mamũkĩrĩte mwaka mũthiru, na arongerera atĩ nĩ mbeca igũkorwo na ũguni matũra-inĩ. Reformu ici cirarehe hakuhĩ milioni 600 kũrĩ arĩmi othe o thaya, na mbeca icio nĩ cigũcoka cithiĩ biacara-inĩ citũ kũrĩa thoko ya thaya, cithiĩ matuka-inĩ, cithiĩ macukuru-inĩ, cithiĩ makanitha na ciyũre thĩinĩ wa thaya. No gũkĩrĩ o ũguo, Gojiri nĩ atarĩirie atĩ wabici njerũ ya ũtongoria no ĩrang'ethanĩra na macira 8 marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ marĩa mahandĩtwo nĩ bodi ya tene. Koguo macira no marathiĩ na mbere, bodi njerũ ciothe nĩ ciaugire macira mathire na tũgĩsaina documents cia kweheria macira, no ningĩ aya marendwo macira arĩa tene marendwo macira maya mathiĩ na mbere. Koguo no tũrathiĩ tũcirĩte kũrarĩ ruling ya mweri 3 no nĩ ragĩtĩririo wa July nĩ ratĩririo o nginya rĩrĩa igoti rĩtwĩra. Andũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.
Andũ atandatũ nĩ makuire kiroko kia umuthi mutino-ini wa barabara uria uhanikire Kosache barabara-ini ya Eldoret guthie Webuye ugikuruhania ngari cia matatu na rori. Kurerikana matatu ya athii 18 niyo yambiririe kuringwo ni rori na andu ana makua hau. Ndagika nini thutha ucio ngari ingi muthemba wa matatu ya rugama rwere-ini niguo guteithiriria aria mauma mutino-ini wa mbere nayo yaringwo ni rori na andu eri makua hau. Aria magurarire matwarirwo thibitari-ini wa Turbo na angi thibitari-ini munene wa Moi muciini wa Eldoret. Riboti ingĩ nĩ atĩ mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua o rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩirie ateti mateanĩria ũteti wa kuuma na thayũ o ũndũ ũmwe na gũikanĩria mĩario mĩingĩ akiuga ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga ĩratabania kambĩini ciao na njĩra ya thayũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ADC mwena wa Westlands gũkũ Nairobi, Karua orĩtie aikia a kura milioni 2.4 kuma kaunti ya Nairobi magathura Raila Odinga gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri na mamũthurĩre arĩa othe marũgamĩte na tigiti wa cia Azimio kuma MCA. Karua anyitĩtwo kuha aikia a kura mwena wa Dagoretti, Starehe, Embakasi ya gatagatĩ na Rugongo na thutha ũcio atirihe mĩhang'o ĩno mũciĩ-inĩ wa Githurai kaunti ya Nairobi. Na kwa niaba ya Azimio nataka kuelezea wote, hata wapinzani wetu, sababu hata mpinzani ni Mkenya kama sisi, ni binadamu kama sisi. Sisi hatufikirii wapinzani ni maadui, wapinzani ni ndugu zetu. Kwa hivyo tunawaahidi na Wakenya wote kwa jumla, sheria itatumika kwa kila mtu sawa sawa. Na tunakuja kustawisha jamii, tupige umaskini na njaa, tunakuja kuboresha uchumi na pia tunakuja kuimarisha mazingira. Na sisi tukiongoza campaign katika Nairobi yote tukipigania Azimio, we just want to assure you that you will be safe in the hands of Baba na Mama hapa Nairobi. Muingi nĩ ũrĩtio ũthure atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũtwara maũndũ ma ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basari kũrĩ itũũra rĩa Gathĩro-inĩ Gatũndũ ya mũhuro, Kũng'ũ Kĩbathi ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa kĩũmbe gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge orĩtie muingi ndũkarore kĩama ĩndĩ ũthure andũ arĩa marĩ na kĩoneki. Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ muingi wa itũũra rĩa Gathĩro-inĩ Gatũndũ ya mũhuro ukiamukira uteithio wa basari iria ibeanĩtwo nĩ mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Kũng'ũ Kĩbathi. Tũrera andũ gũcagũra thuti thikiria mũtongoria cere iria nacio na mũndũ marenda kũrutĩra andũ ake mĩaka ĩno 5 ĩgũka. Kĩbathi orĩtie muingi ukathura mũndũ ũrĩ na kĩoneki bandũ wa gũtabwo nĩ ibubũkanio cia ciama na mũrurumo wa ũteti. Toka ndaheo basari ya 5,000 ĩyo nĩ yangenia mũno tondũ nĩ ngahota kũrĩhĩra mwana wakwa thukuru na nĩ njetereire nĩ njũĩ maũndũ mega na manene nĩ makuoneka. Kĩbathi ũrĩa ũrarũgamana na tigiti kĩũmbe erĩire muingi wa matũũra maya atĩ angĩkathurwo nĩ akagacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basari ici makiuga nĩ igũteithĩrĩria barĩ kũmaũra gĩcunjĩ kĩa mũrigo wa kũrĩha bithi. Tulikuwa tunapitia shida sana, kwa hivyo tumefurahia. Tunapitia shida sana ya kupata basari. Sasa maisha ilikuwa ngumu, lakini wakati huu tumefurahia. Thengia na basari aikaria ya nĩ matugĩtwo na ũteithio wa irio makiuga ũteithio ũyũ nĩ ũmakinyũkithĩtie kinya. Atongoria amwe a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩtie kambĩini cia kũria mũingĩ ũgathura atongoria arĩa othe marũgamĩte na kĩama gĩkĩ. Atongoria aya maugĩte ũũ nĩguo mũingĩ ũngĩnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra angĩkorwo mũnini wa President William Ruto nĩ akahotana ta president nĩ agakorwo na thigari njiganu cia kũmũteithĩrĩria gũtongoria bũrũri. Atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Laikipia manyitanĩire gũtabania kambĩini cia kwendia kĩama kĩa UDA taũni-inĩ ya Nanyuki. Ndũmĩrĩri yao nene hĩndĩ ya kambĩini ici ĩrarĩ ya kũria aikia kura kaunti-inĩ ĩno magathura thuti ya kĩama kĩa UDA kuma president nginyagia MCA gĩthurano-inĩ twerekeire. Weka line up ambayo sisi wote tutaweza kufanya kazi pamoja na tutaweza kuwatumikia pamoja. Sawa sawa? Rĩu ndĩthuti ĩrĩa mũrenda nĩ ndamũhoya rekei tũingĩre itue ici tuge
Atongoria aya maugite ino ni njira ya gwikira kiama hinya angikorwo murirukia wa federa yakio gituro-ini gia President William Ruto niwe ukayukia uhotani mweri wa kanana. Sisi hatuwezi kufanya kazi, sisi hatuwezi kuwaletea maendeleo kama hatuna kapteni wetu, ambaye ni rais wetu. Tuko na captain na tuko na vice captain. Captain wetu na kiongozi wetu wa chama anaitwa William Samoei Ruto. Vice captain na namba 2 kwa chama anaitwa Rigathi Gachagua. Sawa sawa. Ninyi watu wa Nanyuki, kiti ya governor mtasupport Joshua Irongo. Onyesheni kwa mkono Joshua Irongo. Watu wa Nanyuki mtasupport women rep Jane Kagiri. No gutweka maugite ino ni njira ya kunyihia njikaikanio ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza, atongoria a ciama ingi iria iri ngwataniro-ini ino ni makoretwo magiteta kuhinyiririo kwa memba ao ni aria mari kiama-ini kia UDA. Gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia irathiro ni kumwe gwa kuria kurahutio ni kambini cia thuti, kuona mubunge wa ihinda riria Mindedi aratetera giturwa giake na kiama kia UDA guku nake Mwangi Kiunjure agetha giturwa giki na tikiti wa kiama giake gia TSP kiria kiri ngwataniro-ini ino ya Kenya Kwanza. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Munini wa president na mutirithia wake Rigathi Gachagua umuthi maratongoria mihango ya kumatha kura mwaho-ini wa Kenya Kwanza kaunti-ini ya Meru. Ruto na batoni yake yambiririe na igwa kanitha-ini wa Gatoreki wa St Thomas mwena wa Igembe kuria moritie aiki a kura metikire guthura munini wa president na aria othe maiguithanirie na kioneki giake riri githurano gitigaritie thikũ 36. Munaelewa kabisa wasiwasi yale mambo ambayo tumeyatekeleza tangu 2013, kwa sababu kuna ndugu zetu wanaotueleza ya kwamba haya mambo mazuri tumeandika katika mpango yetu ama manifesto yetu, mbona hayakutekelezwa hapo nyuma? Kwanza tunawashukuru mmekubali ya kwamba hii mpango yetu ni mzuri. Ya pili, tunataka tuwaambie, angalia track record yetu. Wakati nilikuwa na mshauri